Nimiri mugwajari ukuma mugunda uria wari President Uhuru Kenyatta wa Northlands kuhithukirwo ni ang'etheri ake akiuteti na aria managire magana ma mitina kuyerururwa mburi kumana na wanagi ucio uria wari mutongoria wa gikundi gikirire mukana kia mungi kimaina Njenga atongoretie kihiri kia arumiriri ake ucokie riri uria wari runyanjara-ini ruru rwa Northlands mbere ya mugunda uyu kuhithukirwo Akiheria thutha wa gutabania uhandi wa mĩtĩ gũkũ, Maina ugĩte marahanda mĩtĩ 5,000 arĩ ta njĩra ya kũmenereria wanangi ũrĩa wekĩkire, akiuga megũtigĩrĩra nĩ macokia mĩtĩ ĩrĩa yothe yatemangirwo. Twarakarire mũno nĩ maũndũ maya. Na nĩkĩo tũrũgamĩte haha tũkiuga atĩrĩ, maũndũ maya mekirwo nĩ tũreganĩte namo, na tũkĩte kũhanda mĩtĩ ĩno as a sign ya protest na maũndũ marĩa mekirwo, kuga no to people's property. Indo cia mũndũ iheo gĩtĩo na andũ maheo gĩtĩo na ona mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta aheo gĩtĩo nakĩo tũrahanda mĩtĩ ĩno tũmĩcokie na tũkũhanda nginya rũgiri nĩguothe nginya harĩa hothe mĩtĩ yathũkire. Si ati sisi ni waoga, lakini sisi tumeamua njia ya amani. Tukasema hata kama waliba mĩtĩ ya baba yetu, wacha sisi turudishe. Kama hao watarudisha, kuna yale mambo yatawapata na sisi hataki kuingilia hiyo, lakini sisi tumetumia njia ya amani. Kasema sisi tukuje badili ya kufarakana na wao, wacha sisi tukuje tukate miti. MCA wa wodi ya Gatong'ora Dan Gitauna ũrĩa ũkũnyitanĩire na Maina akiuga megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũgũnda ũyũ na icigĩrĩra ciaguo na mĩtĩ makĩria nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa matũra ma gũkũ. Ti wega gũgĩthũkia kĩndũ kĩa mũndũ, ti wega ũguo andũ mokire magĩtema mĩtĩ, na kuoguo no message ya kuga atĩ inyuĩ mwagĩkire ũguo tiguo gwakĩagĩrĩire. Reke twethage njĩra ingĩ cia hũthĩrana nĩgetha tũgagĩtatua ire shida ambayo tunaweza kuwa hata kama ni ya kisiasa. Ithuĩ tũrahanda mĩtĩ kuma mĩtĩ 5,000 nginya 10,000 to haha haiki tũkũhanda ĩndĩ ĩno yothe, no nĩ saini ya kuga maũndũ nĩ mekĩkire na maũndũ matiarĩ mega. Ũguo ona warora ũguo nginya gũkũ mĩtĩ nĩ ngĩrĩ mĩingĩ mũno, andũ nĩ maiyire mĩtĩ mĩingĩ makĩiya mbũri na maũndũ macio mothe nĩ protest ya kuga atĩrĩrĩ, tũtiakenire. Na ni jambo la aibu sana kiongozi mzima kutumia vijana vibaya kuwadanganya wende waingie kwa shamba la mtu binafsi, waibe kondoo, wawe wezi kwanza, la pili wachome miti. Na hiyo inaonyesha ile uongozi ambao tuko nao Kenya, uongozi ambao badala ya kupatia vijana ajira unatumia vijana vibaya kuwafanya wakuwe wezi. Mubuge wa Juja George Koimburi ũrĩa ũgũtongoretie mĩhang'o teno gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge akĩũria thirikari kuongerera thikũ cia ũhandi wa mĩtĩ, akiuga harĩ bata thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo ĩkoragwo kuo mwaka. Oho akĩhoya Kenya gũthingata mĩtĩ ĩrĩa matinda makĩhanda nĩguo ndĩkome. Thirikari itũ ĩtĩkĩre thikũ ta ici ikoragwo ciĩ nyingĩ harĩ mwaka, na andũ aitũ mamenyerere marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya atĩ twahanda mĩtĩ ĩno metĩkĩre kũmĩhe maĩ, metĩkĩre kũmĩroraga, na mĩtĩ ndĩgatemagwo oro ũguo nĩgetha tũrũe na kiangazi. Na program ya kupanda miti, but we should not plant the trees haphazardly. Unapanda operation, watu wengi wanapanda miti, but the maintenance, hakuna mtu wa kumaintain. It's a clear default of a plan. As what we had in mind, we wanted to incorporate this program ya tree planting. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'o.